Tareki mirogo etatu na imwe mweri wa kenda mwaka wa 2022 niguo wendia wa nguo cia thiini na thogithi cia mutumba guku bururi-ini utanyitwo kuninwo. Kuninwo kwa wendia wa nguo ici kwanereirwo ni kiama kiria kirugamiriire onjoria a mutumba guku bururi-ini thutha wa gucemania na president Thigrain Wairigi muthenya wa kana kiumia giki niguo metikirio kurehe nguo cia mutumba thutha wa mututhuko wa COVID-19. Uguo nikio turera andu aitu a biashara kumagia muthenya ucio gutigatuike ni gukurehwo kana kwinga nguo ikuingira meri-ini yoke bururi witu ya Kenya nguo ya thiini yothe ndigoke ndigekirwo meri-ini ungiuka wirwo wendie kindu ta panti ugure igana na nduri mutu ugu choose ugu select kindu gya kuria utigane na nguo ya thiini of which ni important na ndabado ni important ta ungirora na ta ukirwoya kuri ithe tunatumia moruragia thogithi makoruri ya vesti, makoruri ya t-shirt, na makoruri ya onanginyanguo siya dhine, ili yato siya taga naletuwa lenge siya konyitelela. Nguwezio ili andu ama siye gulaga, niyo ndu matikawona uhoti munene. Girimiti ili ya ekira na irona kia mageki hamwe na ministry ya wajoria na igada, niate ona ojoria ame tuba makirehaga minara, maririkane dhirikari ili mehango ini akuri uki igada shego tumaguo ili ya idhodeke irogo kufurorine. Na netueru te ili ya tadu ame tuba na tuko iga, o muthenya wa Friday, kana muthenya wa Juma, kana wa Agatano, iduo the turekiraga guo, yumete kwa Livertex. Kuonania nitunyitaneire na presidenti wito ati nitugwikira ngueretwo by Kenya na Beauty Kenya. Thoko ya Gikomba kuri kwendagio nguo ici na njira nene turacemania na edia arĩa moigĩte ũgũri wa nguo ici ũrĩ igũrũ kĩringithania na nguo njerũ na ũkahe mĩeke ya mawĩra andũ aingĩ o hamwe na gũcangĩra igoti rĩrĩa rĩũnganagio kuma kwĩ mutumba. Ngĩbano rĩu reke njuge ti wega. Nishigo tohuti ya doha nene mbondo. Pero gula kumagiri tuwe digiri dhate ina ingo kuligana na murigole ohana. Tutio naga tofauti ya ukoro makeban akorone isho maruga undergarment todo. Bra kana vesti kanona thogithi tiri na tofauti na guishi gita t-shirt. Kana shati kanaona mifuto tonao irahutia mwere direct. Rahabu waja agishagura thogithi ishi aguthie kwadia itura ria kawagware. Aroiga aguri ake aigene arume. Kwa kwanji gene arume, na nimekira aga thogithi ishi ya mutumba muno. Onone kujua onari gene mwadia wa isi ige, na one aragura ireku isi. Mutumba ena quality jaga kukira jero. Actually ogigeli dita le mwadu shoka kukira legea duka. Ona taanishio dhejika gira shia mutumba. Igada shia gora goko furorine ili ya irevika, Eldoret, Kitui, Nanyuki, Adhriva na Kogie. Nishio dhirikari iratanya kwa rahura na jire ya kugireria urehi wa guo shia mutumba goko furorine. Ojaria aguo shia dhine goko dhoko yage kwa bani omare kila waira wa uria guo shishie hubagua. Nagyo kako ni nukwa hidari ya mweri umwe maka uria dhirikari ukoro irehe tekihonia amu mwe hubira wa shio. Nota guo shiaja. Grifotra Inoro TV. Jetago wajiku wakimani.